Wagi wa mbeca cia kuriha bithi na marĩhi ma igũrũ ma mathomo ma college na university nĩ gucungagĩrĩria iroto cia ciana kuma mĩciĩ ĩtehotete gũthinikana na magekora magĩtigana na gĩthomo ona ũtarĩ wendi wao. Gũkũ cukuru-inĩ wa KMTC mwena wa Isiolo nĩ kwa mũmbunge wa Isiolo ya rũgongo Hasa Odo Harufo agĩĩtana gĩikaro na aikari amwe na arutwo kuma cukuru 70 cia KMTC gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo aya arĩa mathomagira kothi itiganĩte cia ũrigitani. Ulichagua nilikuta watoto wengi wamedrop kutoka university. Watoto wamepita, ule msichana wetu ni moja yao tu. Glory is just one of them. And there are so many of them, wengi wao. Kwa sababu alikuwa anapewa bursary ya 3,000. Na university kwa mwaka wanaitisha 40. Na mzazi yake hata hawezi lipa 1,000. Huyo mtoto atasoma? Alafu hiyo 3,000 analipwa hivyo kwa sababu kila mtu hapo na kura. Hata ule mzee anaweza kusomesha mtoto yake, lazima apate hiyo 3,000. Na hiyo mzee hahitaji hiyo 3,000. Hata pia yeye bila hiyo 3,000 bado ataweza kusomesha mtoto wake. Gĩcigo kĩa Isiolo gĩkoragwo na ũnyihu wa arigitani na ritana kũrĩ arutwo arĩa mathomagira cukuru cia KMTC nĩ kwĩrutanĩria nĩguo marĩkia cukuru maiyũkie mĩeke ya mawĩra ĩrĩ kuo na makĩũrio methe mawĩra nja ya bũrũri itarũ-inĩ cia rũraya. Amu mabũrũri macio nĩ marabatara arigitani thutha wa kũgũthwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na njĩra nene. Mwaka uliopita kabla ya corona nilikuwa Amerika, maana inaitwa California, San Francisco. Mmoja wetu tulikuwa naye kutoka Kenya akazirai pale. Kidogo tukakimbiza hospitali. Kuangalia manase wengi ni wazee. Kwa hiyo vijana mko na nafasi nyingi sana. Kwanza corona inamaliza watu huko Ulaya. Na hizo kazi hizo fursa nataka mchangamkie. Najua mtasaidia watu hapa kwenu, lakini pia muangalie mfungue dunia nzima. Pia tuweze kuangalia tupeleke watu huko waweze kupata kazi nzuri, kwa sababu huko unalipa kulingana na bidii yako. Unaweza fanya kazi hata hospitali 3 au 4, bidii yako ndio itafanya upate pesa vile unavyotaka. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo tunatarajia viongozi watufanyie vijana wetu. Lakini na nyinyi vijana msituangushe. Hizi fursa ambazo ziko lazima tuweze kuzichangamkia. Arutwo arĩa mekuheo kĩgĩna gĩa kũmarĩhĩra mathomo mothe nĩ arĩa maumĩte famĩlĩ iria hinyĩrĩrĩku makĩria, nao acio angĩ makaheo kĩgĩna gĩa kũmarĩhĩra bithi. Mnataka pesa, sema peani pesa, lakini watoto wetu wasome. Tunataka maendeleo. Vijana nawaambia, Hassan Oda apeani ni masomo. Maendeleo yetu ni masomo. Tunataka daktari, tunataka dokta, tunataka walimu, kitu tunataka wamama masomo. Kĩgĩna kĩa NGCDF kĩheanagwo na ũnene wa icigo na ũingĩ wa andũ, na arutwo icigo-inĩ iria irĩ warie no itirĩ andũ aingĩ nĩo makoragwo makĩgunĩka makĩria, kuona maheagwo kĩgĩna kĩa mbeca nyingĩ, no arĩa maikaraga kũndũ kũrĩ ũingĩ wa andũ na ũnini wa mĩgũnda makĩamũkĩra kĩgĩna kĩnini. Ona gũkĩrĩ ũguo, kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩrutithio wĩra nĩ kĩrĩ ũguni mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.